Waziri wa Kilimo Bwana Kiunjuri, tafuta hawa watu ambao wanakula mali ya wengine, ama wewe mwenyewe utakuwa na shida katika hiyo mambo. Pepo Shararoko. Uthuthuria wothe wigie ungumania uria wanatafanio bururi-ini worotaga Deputy President William Samoei Arap Ruto ta muici uria munene muno wa indo cia muingi Kenya. No hihi uma wohoro uyu ukoragwo ha? Uri waigua karugano karia kahitiria igogo ria kururetie cithie werũ wa matheco cikinyitirira ruaya-ini ukimunyuka nina Kariuki wa Kiarũtara twamenyirio tene. Turakuhĩrĩria gĩthurano kĩnene, noguo mwaho wa Deputy President uria umĩte gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya urathi na mbere na kwĩyarĩra magayana iturua makĩhenagia mũingĩ mararie ciĩgiĩ economy, no nĩ batoni ĩtongoretio nĩ mũkoroko na matirĩ na ũigĩrĩrĩki ona hanini wa kwarĩrĩria Mũgĩkũyũ. Thutha wa kũrĩa ministry ya Ngirigaca tau ta Mũthũa, Mwangi Kiũnjũrĩ nĩ abutirwo wĩra nĩ President Uhuru Kenyatta. Ahetwo gĩturwa kĩu nigetha arute arĩmi mĩnyororo-inĩ ya thĩna na maninĩre mĩkora ĩrĩa ĩkoragwo wendia-inĩ wa indo ciao. Ĩndĩ Kiũnjũrĩ arigirie na gũtuĩka mũkora gũkĩra mĩkora ĩrĩa ĩngĩ. Ũrarĩ kwa Ngirigaca nĩkĩo atũthiĩ kwa Ngirigaca maũndũ marĩ kũ mothe nĩ kwendia. Ũraumire kũu na mbeca nyingĩ, ũrauma na helicopter, ũrauma na kĩ, nĩguo ũkotũhenia na mbeca ũrĩa irĩ kũu thĩinĩ. Ũrateithirie Mũgĩkũyũ ũrĩkũ hĩndĩ ĩyo? Maũndũ mau mothe twarĩria ma Ngirigaca rĩ, we warĩ kuo we minister, no kĩhũrĩro ũcio wothe kura cia iria na kĩ ciothe ũkĩheana ciothe no kwendia ũrendirie. We gũtirĩ kĩndũ ũraumire nakĩo, ũraumire na kagui gakũhĩta we na mũkangu na ciana ciaku. Ndukae kuga atĩ ũrarutirwo nĩ ũndũ wa atĩ ndũrũmagĩrĩra Ruto, ũrarutirwo nĩ Uhuru Muigai Kenyatta nĩ ũndũ wa ũici. Kiũnjũrĩ niwe wahũthagĩrwo nĩ Ruto ngukumio-inĩ ya mbembe, magũrage mbembe na nja ya bũrũri makenderia thirikari, nake mũrĩmi wa mbembe agage gwa kwendia mbembe ciake. Kuma Kiũnjũrĩ arutirwo ministry-inĩ ya ũrĩmi, ũrĩmi nĩ ũcenjetie na gũkagĩa na kamweneni. Kĩroto gĩa president harĩ mũrĩmi gĩkĩambĩrĩria kuoneka. Rigathi Gachagua nĩ amenete Kibaki na njĩra nene na ndarĩ ahitha ũndũ ũyũ, no ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ nĩwe rĩu woete mweke wa gũtambia ngumo ya wathani wa President Kibaki guoka nĩ uchumi wa bũrũri. No rĩrĩ ciarĩ gathitithiraga tũtahutĩtie ngero iria agerithirie Agĩkũyũ hĩndĩ ĩrĩa arĩ DO kũrĩa Moro. Rigathi atuĩkĩte gĩcero kĩa Moi arĩ university na wĩra wake warĩ wa gũkunyanĩra arutwo arĩa maregana na wathani wa Moi. Ũici wake nĩ ta wa kĩruka, agĩkuruhanio na ũici ũrĩa watabanĩrio kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ rĩrĩa mũrũ wa nyina Governor Nderitu Gachagua arĩ mũrwaru, na macira make ma ũici na ũtunyani marĩa makoragwo maihũrĩte igoti-inĩ. Mũndũ ũngĩ wahũthĩrirwo nĩ Moi gũtuthũra ngahĩha kũrĩ Agĩkũyũ mwena wa Rift Valley nĩ mũmbunge wa Bahati Kimani wa Ngonjiri. Oroho mũmbunge ũyũ woroteirwo gĩturwa kĩnene thirikari-inĩ ya Ruto, manyitanĩire na Ruto kũhahama mĩgũnda ya mĩtitũ ya thirikari ta mũtitũ wa Ngong, Mau na kũngĩ kũingĩ. Mĩgũnda ĩno magĩcoka makĩenderia mũingĩ ũrĩa rĩu ũtũraga na hahũ ya kũmomorerwo mĩciĩ makĩte na thigino yao. Oho Ngonjiri nĩ ekũagĩrwo nĩ ahakirwo nĩ mwene ndemu ya Solai nĩguo amũgitĩre kumana na marũrũ ma nyũmba iria ciakuĩrĩire ituĩka-inĩ rĩa ndemu ĩyo, nyũmba iria nginyagia ũmũthĩ itarĩ ciarĩhwo ona ndururu. Susan Kĩhĩka araragia ciana cia ithe itarĩ toro agĩciĩhahama igaire ithe. Arĩa mamũĩ wega maugaga arĩ kanua kahiũ ta thathi wa mũnyuko na gũtirĩ kiugo kĩrĩ thĩ kana kĩrĩ igũrũ atetanaga. Susan na mũthuriwe makoragwo manyitanĩire kĩbiacara na Deputy President na matũragio magoti-inĩ nĩ kwaga kũrĩha igoti, ũndũ ũmwe nĩ ũndũ wa biacara ciao cia Google. Mũtari wa Ruto maũndũ-inĩ megiĩ wonjoria David Ndeine Mũgĩkũyũ ũthũire Gĩkũyũ kĩao kuona ona kana gwĩtwo Mũgĩkũyũ. Ndei
nĩ arĩa meragwo no mendie mwana irio na anagũrwo mbeca gũtirĩ ũndũ atangĩka kuona we akoragwo arĩ gĩthũkũmo. Atanaingĩra kambĩ-inĩ ya mũnini wa president aratũraga etaga Ruto mũici Kagwaru akĩmwĩra eherie gĩturwa-inĩ kĩa deputy president. Rĩu mũhari-inĩ wa mbere kuga Ruto oherwo ũici ũrĩa wothe anaiya nigetha ambĩrĩrie kũiya werũ. If we can agree, and I am for an amnesty on past corruption on everyone, including Ruto and everybody. Hau kabere Ndei atũraga ugaga Ruto nĩ conman mũragani na abatie gũkorwo arĩ kamĩtĩ. Aya no amwe a arata gĩtĩ kĩa mbere ya deputy president marĩ maroro me magigi. Ũngĩrora batoni ĩrĩa yumaga Ruto thutha Mount Kenya, ũndũ ũmwe nĩguo wĩyumagĩria atĩ othe mahana ngigĩ cia werũ iria irĩaga kũnina itegwĩciria rũciũ ikarĩa kĩ. Nĩ ũrĩ weũria nĩkĩ gĩtũmaga deputy president age gwĩkuruhania na andũ ehokeku na kenda tũrũgamagĩrĩrwo nĩ andũ arĩa mena ũcuke. Reke ngũhithũrĩrie, Ruto nĩoĩ aya no mahang'irio nĩ nda ciao na kwoguo hatirĩ handũ rũrĩrĩ rwitũ rũkamũria ciũria. Nĩ mũcemanio wa mbũri ikĩrũgamĩrĩrwo nĩ hiti. Ndatema na mĩario kĩmenyi amenye tondũ mũtemi na mĩario ti mũtemi na rũhiũ. Nĩnjũĩ mũkuga heana ngoro marimũ-ĩ we otagũrĩirie kũmenya gũteta mũno. Ũyũ nĩ ũrathiĩtwo nĩ Ngai ũtukũ kĩroto-inĩ atĩ nĩ arĩ ndamathi arĩ kiugo kĩa mbũri.